Just like we never left a section reggae. Mrasta Moches, Mesa Mavela, Mesa Mangone, kama ataka kurudumia. Baba Yom, jina bigi nani? MC Ghetto Chal, bad like 90s dancehall. Alafu hapo kwenye machiki tiki atatrackwa na DJ Draga Kenya. Kila saa to, kuanzia saa 5 hadi saa 7, Indio Mbogi, India Station. Yes man. Boogie boogie boogie, a boogie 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 boogie. You too. No wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete nyitanagira nani ngugi wa karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV urathie gucokora thimo na thimo yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6 wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake nĩ mũndũ amenye mutumia wake akenaga rĩ tiga guthaka na mũndũ mwari ndugu nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku tũkũrehagira ageni mwaki magũtara. It's all about communication. kwĩyaria kwĩitũrũra ũkahũtha ngoro yaku nawe ũgatigwo ũkĩbanga Maũndũ maya no gũbangwo ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good we wibange. Ngatho ni undu wa gwitikira gutucagura na guthie na mbere na kwirorera television ya Kameme TV tabarira ni andurumeni matũra-inĩ na ngehoka ni tutwaranite wega. Tuthie nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ kũrĩa magana ma mbeũ njĩthĩ nĩ magomanĩte mwena wa Tononoka kaunti-inĩ ya Mombatha na nĩguo kwamũkĩra motaro ma ũrĩa mangĩgunĩka na kĩgĩna kĩa mbeũ njĩthĩ na ningĩ mahote kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ yao na mũbango ũyũ ũratanya ũkorwo magĩkinyĩra makĩria ma arutwo arĩa marĩ thĩinĩ wa ma university kuona aingĩ marĩ na gĩthomo kĩngĩmahotithia gũkorwo makĩigithia na kĩgĩna gĩkĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ Ndegwa wa Gathũngũ gũkorwo akĩaranĩria na amwe ao. Ndegwa, geithĩka kuma gĩcũa-inĩ tũmenyithie ũrĩa mbeũ njĩthĩ marateithĩka. Thank you muno kuria wa gĩcimo wĩkũ studio gathie na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega muno makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na ta ũguo wagweta nĩ atĩ ndurumeni ya Kameme TV muthenya wa ũmũthĩ ĩramũrĩka kĩgomano kĩmwe kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na makĩria nĩ arĩa nĩ arutwo kuma university na colleges itiganĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Mombatha kũrĩa mathiĩte na mbere na kũheo motaro na mĩtaratara ya ũrĩa mangĩgunĩka na kĩgĩna kĩa Youth Fund na makĩria tũkĩririkana atĩ thutha wa mathomo kana rĩrĩa arutwo aya marĩkia mathomo nĩ magaga mĩeke ya mawĩra na aingĩ makorĩra mĩciĩ kana magaikara matarĩ na mawĩra ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao kũingĩrĩra ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia na ũnyui wa njohi mũkĩrũku na ũguo mũthenya wa ũmũthĩ maratarwo ũrĩa mangĩambĩrĩria kwarĩra mĩtaratara ya gwĩtwarithia na mbere thĩinĩ wa kĩgĩna gĩkĩ kĩa Youth Fund kĩrĩa nĩ kĩrĩ rungu wa thirikari na nĩ ngwenda tũnyitanĩre na ũmwe wa arĩa mekinyĩte thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ hihi akorwo agĩtũtarĩria na asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa ni Kameme TV pengine tuelezee pengine ni manufaa gani mnaendelea kupata katika kikao hiki. Thank you very much. Kwa majina, I'm Shurem Said. I'm actually the one in charge of the public relations. And we are here today to officially launch the Mombasa University and Colleges Student Association. And our main agenda is to be the voice of the youth in Mombasa, not just the youth but comrades in Mombasa. And one thing that we've observed is Mombasa is a county that does not actually have the comradeship between connecting universities and colleges. So we are here today to officially launch a platform for youth and comrades to so that we can connect with between the universities in Mombasa. Na pia so that at least we can be the voice in terms of finding attachments, interns and all that. So we are here to just have that platform and to ask youth out there in Mombasa to come forward and be part of this platform of Mombasa University and Colleges Student Association.
Kwa miaka mingi kaunti ya Mombasa ama ukanda wa Pwani, vijana wamelaumiwa katika kujiingiza katika masuala ya utumizi wa madawa ya kulevya na pengine tabia ambazo sizo kama uhalifu. Pengine wasia wako kwa vijana wenzako siku ya leo ni ipi? First of all, I think Mombasa is not just Mombasa, but coastal region is known for, is mostly thought as a place of drugs and substance abuse. But we want to change that. We want to make sure that we can have that change brought upon by the Mombasa University and Colleges Student Association. And one thing is, to all the students who are in schools, in universities, we need to change now. We need to put the word out there that it's not just mambo na drugs. Mombasa has potential. We have people who have the skills and abilities. It's just the myth of Mombasa being the word of it being youth are using drugs and substance abuse. We want to change that, and we will make sure that we've changed that mindset of people thinking that Mombasa is just a place for youth using drugs and substance. Asante sana. Tumsikize mwingine hapa. Nimeona mwenyekiti wa hazina ya Youth Fund hajaweza kutoka katika jukwaa, lakini wewe uko hapa. Pengine ni masuala gani mnaelimisha vijana, ukianza na majina yako? Kwa majina naitwa Mzee Mwenye Mzee. Mimi ndio mwenyekiti wa Coast Development Authority. Niko hapa pamoja na chair mwenzangu ambao ni Youth Fund, Ms. Fatma Barayan. Mainly ni kuja ku-witness hii association imekuwa formed hapa, ambao ni Mombasa University and College Student Association. Muhimu wa kuja na association kama hii, first of all, youth wenyewe wanajipatia platform ya ku-exercise leadership skills wao wenyewe. Kwa sababu mimi nakumbuka nilipokuwa university, we had this motto, for students by students. So utapata most of our social issues zenye tunadeal nazo huku mitaani, these things can be talked about by students, and students can come up with initiatives and activities zenye wanaweza enda nazo mashinani na wakasaidia wenzao kule chini, especially kuzungumza kuhusu issues kama hizi za mihadarati zenye tunaona zimekumba hii eneo letu la Pwani hapa sana. So students kama hawa, they can come up with an initiative, an activity which is a challenge to them. Ili washuke mashinani, they speak to other youths who are out there na kuwa inspire, kwa sababu wao they are privileged enough to be in these universities and all that, na kuna wale ambao hawaja kuwa privileged kufika kule, that's why they are going into drugs and all that. So it's a good platform for them to inspire and to educate their fellow youths out there. Asante sana. Tumsikize wa mwisho, lakini kwa maneno mafupi. Kama msichana, unajihisi vipi katika kikao kama hichi? Kama msichana, mimi ni kwa majina naitwa Janet Inosi. Mimi ndo Deputy Secretary General katika kikao hichi, na tumefurahi kupanga hii mkutano hapa. Kisa na maana tunataka kusaidia wanafunzi wa shule kikuu cha university, na tunataka wajiboreshe kimaisha, kibiashara, kimasomo na pia kikazi. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana na kila la heri. Naam, mwiroreri wa Kameme TV taugoro na gicicini gyaku igogona riri nirathie na mbere, na ni kuria arutwo aya mathiete na mbere na gutaro uria mekuhota kugacira muturire-ini wa ondumwe na wonjoria na thiini wa mathomo mao. Koguo ni maundu mamwe maundu maria tuthiete na mbere na kurumanirira namo thiini wa kaunti ino ya Mombasa. Kuma kaunti ya Mombasa, kuria wa Gicimu, Njoki Mwaro, kuri we wiko studio, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Kuma mwena wa Gĩcũa-inĩ magĩthoma ũhoro wĩgiĩ mbeca cia mbeũ njĩthĩ. Tũthiĩ na mbere. Thirikari ya kaunti ya Embu nayo nĩ ĩrugũrĩtie bodi ya ũngania wa magoti na ĩrĩa gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ mbeca iria cionganagio cia magoti nĩ ciongerereka nginyagia bilioni 1 kuma harĩ ciringi milioni 600 na iria cironganio gwa kahinda gaka. Kũringana na gavana wa Embu Cecily Mbarire, bodi ĩno nĩ ĩgũteithia ningĩ gũthinga marima na marĩa mbeca ici cikoretwo cikĩũrĩra. Mkurugenzi mkuu Eric Njero Ereri nike CEO, acting CEO wa ECRA. Twina Kimani Karanja nike solicitor wa Embu County, na Damiano Muthee akirepresent the finance department.
timu ino ni timu nina mwivoko nayo tondu ni timu ya andu a high integrity, andu makuvota gututethia kungania mbeca guku Embu County na kuhakikisha system iria turatumira ni system igatuvotithia kungania mbeca cia kwigana. Mwaka muthiru kuma twatonyire twethiririe kwaunganitwe kindu milioni 350 ni turavotire kuma milioni 350 nginya milioni 679 by mwiso wa mwaka muthiru, na ni turahope that twina timu ino ni tukuvota kukinya bilioni iria turenda gukinya at least on the minimum 1 billion. Na ni turareta system mpya ya kungania mbeca iria tukavotaga kuroria uria mbeca iratonya wa bandu na tukonaga mbeca igitonya every minute real time, yani naroria system uri through thimu yakwa kana computer yakwa kana maofisa ni makuvota kuona ni mbeca cigana iratonya, na turauga guti kungania mbeca cash money, ni cashless, meaning mundu arive through M-Pesa. Na ningienda kuria andu a Embu muthie na mbere gutu support, especially ku report officers a revenue authority aria mangikorwo makiungania mbeca cash money magiciria matingenyitwa. Na ningienda gwoca nafasi ino mbere mundu wonthe uraruta wira I revenue officer wa Embu County Government, mundu uria kanyitwa akiungania cash money kana akinyita hongo, titugo transfer kuma post location iyo kana iria uraruta wira tukuvire benki kwa tugakuvuta wira. No nginya andu maunganie mbeca kuringana uria twitikaniritie, na muhakikishe mwaungania cashless, gutigwoca cash whether ni thokore kana ni va kana mundu ambirie gukwira eterera tuthie tugwikirira M-Pesa ri iyo tumekata. Na ningucokera ringi, officer wonthe wa revenue ukanyitwa akiungania cash money kana akivakwa nigetha mbeca icio mundu araya arive nini, ucio amenye titukorwa na thaa cia gucira ni kuvutwa vau tondu no nginya tukinye bilioni iyo turoreretie tuvote gutethia andu etu. Andu a Embu ni amuvoya mungiona undu tocio ukithie na mbere mu report nigetha tuvote kudeal na andu tacio na tuvote kuongerera mbeca iria turavota kungania tuone mbeca cia gucoka kurutira andu etu wira. Otherwise, asanteni sana. Mungu Kima kuria kaunti ya Embu tuthie na mbere na gikundi gia gutetera ihoto cia umundo gia KHRC ni moritie riu thirikari kwarira mitaratara mikinyaniru ya kunyihanyihia kuohanda gwa tene kwa airetu anini, kuona kuringana na ripoti ya uthuthuria na irekereirio ni KDHS ya mwaka muhituku wa 2023 yonanitie airetu matanyihiire 600 nio makoretwo makiohanda o muthenya. Gikundi giki ni kiugite ati gutire muiretu ubatie gukorwo akiyurwo ni mweke wa gukorwo agithoma. Tuthikiririe megie gikundi giki. Hii report ambayo imetoka kuhusiana na swala la teenage pregnancies ama mimba za mapema, na hii inafanyika katika wiki hii ambayo tarehe 8 itakuwa mwezi wa 3 itakuwa International Women's Day. So katika ripoti hii tumeweza kuangalia zile counties 10 ambazo zimeweza kuongoza katika masuala ya mimba za mapema, na tumeona Nairobi County inaongoza na namba idadi ya 452. Kakamega County inafuatilia, Bungoma County, Nakuru County, Kiambu County, Kilifi County, kuna Meru County, kuna Kisii County, kuna Machakos County na kuna Narok County. Na mambo haya yanafanyika ama ripoti hii inatokea wakati tunaona kuwa Kenya ilijitoa katika huu muungano wa Eastern and Southern Africa Ministerial Commitment ambayo inapeana comprehensive sexual education. Na wakati mambo haya yanaendelea, pia kumekuwa na remarks ama kumekuwa na maongezi ya viongozi
kiongozi kama governor wa Bungoma Kenneth Lusaka akisema kuwa wasichana wajawazito hawatakani kurudi shule. Na hii tukiangalia kikatiba, kila mtoto akona haki ya elimu na haki nyingi ambazo pia zinaambatana na mambo ya teenage pregnancies. Na kando na hiyo pia tumeona kumekuwa na a lot of public outcry against femicide, ambayo sana sana pia inalingana na mambo ya kuwa when there's lack of empowerment, ama wakati hakuna usawa katika jamii, mambo kama haya yanaweza kufanyika. Na kama tunavyojua, mimba za mapema inachangia pakubwa katika disempowerment ya wasichana. Na ndio maana leo hii tuko hapa ili kuweza ku red card zile wale magavana katika zile county ambazo zime lead katika hizi statistics. Na tukianzia na county ya Nairobi, Johnston Sakaja, county ya Bungoma, Kenneth Lusaka, county ya Kakamega, Fernandez Baraza, county ya Nakuru, Susan Kihika, county ya Machakos, Wavinya Ndeti, county ya Kiambu, Kimani wa Matangi, county ya Kilifi, Gideon Mungaro, county ya Meru, Kawera Mwangaza, county ya Kisii, Simba Arati, na county ya Narok, Patrick Olentutu, na pia waziri wa masuala ya afya Susan Nakumicha. Kwa hivyo leo hii hapa tunataka, ama baadhi ya zile demands ambazo tuko nazo, pia tukiangalia kuwa zile counties, ile category ya pili, tukiangalia zile counties ambayo ziko na highest per capita contribution kwa mambo ya teenage pregnancies, kama Samburu County ambayo iko na 50%, West Pokot iko na 36.3%, Marsabit ikiwa na 29.4%, Migori ikiwa na 23%, Kajiado ikiwa na 21.8%, Baringo ikiwa na 20.3%, Siaya ikiwa na 20.9%, Taita Taveta ikiwa na 18%, Trans Nzoia 17.8%, na Isiolo 16.7%. So what we are demanding, ama baadhi ya maombi yetu haswa tukiangalia kuwa sahi March, it's International Women's Day, it's International Women's March, month, na karibuni tutakuwa tuna commemorate International Women's Day. Kwa hivyo the Ministry of Health, ama Wizara ya Afya, lazima ionyeshe commitment to the Eastern and Southern African, a commitment on comprehensive sexual education. Kwa hivyo Kenya lazima irecommit kwa huu mkataba. Wizara ya Elimu lazima ihakikishe kuwa every teenage girl ambaye anapata ujauzito anarudishwa shule bila pingamizi yoyote, na aweze kupatiwa the necessary psychosocial support bila ubaguzi. Governor Kenneth Lusaka lazima aweze kutoa matamshi yake. He must retract his statement against schoolgirls ambao wameweza kupata ujauzito, na commit to facilitating their education, haswa tukiangalia kuwa Kakamega, Bungoma County inaongoza katika ripoti hii. The Council of Governors lazima waweze kushughulikia jambo hili kama a matter of urgency, kwa sababu this is a crisis, and offer a collective voice on policy issues affecting the prevention and the management ya teenage pregnancies in Kenya. Na pia wazazi, parents, in line with the Children's Act, sisi kama wazazi tuko na jukumu. Kwa hivyo lazima to promote the well-being and the welfare ya watoto wetu. Asante. Question on where we got the statistics. These statistics are from the KDHS report that came out last
Tukiuma hau tumurike ciĩgiĩ marĩa matũrigicĩirie na aikaria matũra matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matetetie thirikari nĩ ũndũ wa gwĩkĩrĩra waki wa barabara mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Aberdare na ithenya-inĩ rĩa gwaka barabara ya gĩeterero gũthiĩ nginya harĩa Kariamu ĩrĩa maugĩte atĩ nĩyo ĩngĩmaguna na njĩra nene. Mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩ aranĩria nao na aikaria maugĩte atĩ gwakwo gwa barabara ya Mau Mau nĩ gũgũcũngĩrĩria gũtemangwo gwa gĩcunjĩ kĩnene kĩa mĩtĩ ta ĩka citanyiheire 300. Kilomita 100 rĩa 60 rũgongo rwa Nairobi nĩ mũtitũ wa Mount Kenya na rũriĩ rwa nyamũ rwa Aberdare. Mũtitũ na rũriĩ rũrũ nĩ cia kĩguni harĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri nĩ ũgendi na wagĩrĩru wa marĩa matũrigicĩirie nĩ mĩtambũrũko ya mĩtĩ ya kĩmerera. Aberdare nĩ kĩhumo kĩa njũĩ inya nene gatagatĩ ka mũgwanja iria cithereraga na kũnyotora makĩria ma andũ milioni 3 kaunti-inĩ ya Nairobi kũgerera damu ya Sasumu na Ndaka-inĩ. Oro ũndũ ũmwe na gũkorwo arĩ kĩguni kũrĩ aikari milioni 4 arĩa mekuruhanagia na ũrĩmi. Kĩrĩma gĩkĩ nĩkĩo kĩheaga Naivasha maĩ, nĩkĩo kĩheaga Mũrũngarũ maĩ na nokĩo kĩheaga Njabi-inĩ maĩ. Andũ acio othe ana hau nĩ nginya Koinoi nokuo ĩmahete maĩ, koguo kĩrĩma gĩkĩ na maĩ maingĩ mũno. No ũthaka ũyũ wothe ũronekana kũnyua kagera Jamlek Macharia mũikari wa Gĩta kĩoroto hahami wanangi wa gĩthaka gĩkĩ mũndũ akĩyethera ũikaro na ũboco. 1970 na 80 gũkũ njogu itiatarĩkaga nĩ ũrĩa ciarĩ nyingĩ. Gũkũ nĩ kwarĩ nginya rhinoceros tũmunyi, gũkũ nĩ kwarĩ nginya thwariga iria imĩcore, nĩ kwarĩ indo icio nyingĩ. No nĩ tondũ wa andũ gũkuĩrĩria mũno rĩ, nyamũ icio nĩ ciathamire. Tiga wanangi wa gĩthaka gĩkĩ waki wa barabara ya Mau Mau gũtuĩkania mũtitũ-inĩ wa Mount Kenya na rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Aberdare nĩ ũthiĩte na mbere na kũrehe warĩ mwarĩ gatagatĩ ka aikari a Ndũnyũ Njerũ na Chamata. Ndaigua makiuga ĩgere mwena wa gĩthaka na rĩu hau rĩ ĩgereire gĩthaka rĩu gũtirĩ kĩndũ tũrĩteithĩka nakĩo tondũ nona ona mĩciĩ mĩingĩ ndĩrĩ na kũu gĩthaka, gũtirĩ na mĩciĩ na kũu gĩthaka. Ĩyo gũtuĩka nĩ ĩranegenera nyamũ mambe matũthondekere ĩno ĩyo nĩ matũrĩte maugĩte nĩ magwĩkĩra no tũtiĩ twathondekere. Nyamũ ciambe cikare kũu andũ mambe mecirio maheo priority ya mbere mecirio barabara ĩthondekwo na mũmbunge witũ akiume atige toro okĩre. Njũĩ citũ maĩ mathira rĩ ona rĩ Naivasha athũngũ arĩa me kũrĩa rĩ ona nĩ mainũka. Mĩtitũ ĩno itũ yathũkio rĩ ona rĩera ritũ nĩ rĩathũka ona ithuĩ tũrĩkuaga ũguo. Rĩrĩa kũrarĩ corona rĩ nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ rĩega rĩ gwitũ no agakora gũkũ mũndũ ũragio nĩ corona nĩ ndĩmoĩ nĩ andũ ana tu. Barabara ĩno tũturĩrwo wega tũthondekerwo tondũ ona kinya waru itiumĩraga gũkũ, nginya mboga itiumĩraga, karati itiumĩraga gũkũ, tondũ bara nĩ yathũkanire. Aikari a haha kuma Kahurũko gũka kinya Ndũnyũ Njerũ nĩ gũteithia tondũ irio ciriumaga kũrĩa direct igoka 45 minutes igakorwo ikinyĩte gũkũ Ndũnyũ. Barabara ya Mau Mau kuma Ndũnyũ Njerũ nginyagia ihithe Nyĩrĩ ĩtanyĩtwo kũhũthĩra mũigana wa ciringi bilioni 4.4 na gũtemwo kwa mĩtĩ na mĩmera ĩngĩ makĩria ma ĩka 255. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Green Belt Nyagũthiĩ Chege akiuga nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri. Ona mĩtĩ ĩno 15 bilioni iria marauga nĩ marenda ĩhandwo rĩ ona tũtikinyĩte hau hakuhĩ. Rĩu kweri no tuge atĩ no tuingĩre mũtitũ ta ĩno ya Aberdare water ta ĩno twambĩrĩrie gũtinia mĩtĩ ĩ haha na tũthũkie bũrũri ĩno ĩ haha instead wa gũthiĩ handũ hangĩ tũhande mĩtĩ. Ona niĩ ndiramenya ũrĩa magũkinya goal ĩyo yao matigũhota kũmĩkinya akorwo rĩu tũrambĩrĩria kũingĩra mĩtitũ-inĩ itũ ici protected areas twambĩrĩrie gũtinia mĩtĩ hau. Mũgarũ na barabara ya Mau Mau aikari moigĩte nĩ kũgacĩrithio kui ũrĩmi na hingũre matũra mao. Barabara ĩyo kuma harĩa handũ hetagwo Gĩeterero gũka Peci ũka Mathito ũka Chamata ũka Kariamu umĩre Karau nĩ taũni nyingĩ mũno na ĩna aingĩ mũno, ĩna wondi iranyitithania wondi o kuma 4. Ĩtũrĩte marima ũguo andũ a nduthi ya ngari matũraga hingo ciothe ngaraji magĩteta tondũ rĩu ndũngĩkorwo kuĩte mũthii kuma haha nginya Kĩandata onake atekũnegena tondũ ona agĩkinya kuu arakinya kuu aturĩtwo nginya nĩ mwĩrĩ. Bara ĩno niĩ kuma gũciarwo kinya ũguo ndĩmĩkorete ũguo. Na nĩ tũrĩrĩirwo maita maingĩ tũkerwo tũgwĩkĩrĩrwo na mina tũtitwĩkĩrĩrwo. Nĩ tũrĩ arĩmi a iria a ng'ombe a mbũri na nginya waru nĩ tũrutaga nyingĩ mũno. Ũngĩkorwo kana haha Mũthama road ĩyo
nĩ kũndũ gwĩ karati gwĩ itũngũrũ no itionaga gwa kumĩrĩra nĩ ũndũ wa barabara ĩno tu, na no kilomita ta 36 only. Mateta ma aikaria nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ injinia S Kaguongo akiuga barabara ĩno nĩ nguhĩ kuona nĩ ya kilomita 33 na ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 1.4 mũgarũ nayo ya Mau Mau ĩrĩa nĩ ya kilomita 44 na ĩkũhũthĩra ciringi bilioni 4.4. Ona tũthondekagĩrwo ya Mau Mau barabara ĩrĩa yanyitithania andũ aingĩ nĩ ĩno na ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno nĩ ĩno. Rĩu ngari haha gwĩkĩra magĩtagwo kĩa Mũthama Road gĩthuthũmbũrĩte kwa mĩaka mĩingĩ na andũ magĩbatara gũthiĩ Laikipia mathiũrũkaga kũndũ kũnene, no haha hena shortcut tũngĩbatara gũthondekerwo. Ndĩciama nĩ wandu anduthi na nĩ tũkorwo na thĩna mũno, twĩtagwo nginya ũtukũ o ndagĩka yothe. Atumia gũkũ nĩ makorwo na thĩna mũno magĩthiĩ kũheo ciana. Ta kũrĩ ũngĩ tũgĩte kũgĩrana haha nĩ kwaurĩte ona tukuma twamũkua na moko. Kaguongo na ataramu angĩ nĩ mareganĩte na ũhoti wa barabara ya Mau Mau kũnyihia mathaa ma thabarĩ kuma Nyandarua nginyagia Nyĩrĩ, makiuga rori-inĩ nĩ kũrĩ thibindi ĩrĩa gathĩkĩtwo ya kilomita 50 harĩ ithaa, makĩongerera ngari gũkũ cirĩthiaga kahora nĩ irĩma cia nginyagia gacũmbĩrĩ ka mita 3.2. Icio ndĩrĩo o barabara-inĩ icio ĩno rĩ nĩ kũhutia andũ aingĩ na nĩ kũhutia nyamũ nyingĩ na no ĩkũ affect na njũĩ citũ tondũ nĩ ahingũrĩra o mũndũ wothe eke ũrĩa ekwenda thĩinĩ wa gĩthaka gĩkĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũkorio. Nĩ kĩrurumo kĩa magura rori-inĩ rwa Aberdare rũrĩa athaitĩri a marĩa matũrigicĩirie moigĩte kĩa kũhuka no akiuga barabara ya Ndũnyũ njerũ gũthiĩ ihithe. Ingĩhoya thirikari ndikũmĩra atĩ nĩ ngũbinga tondũ nĩ mĩtwe mĩingĩ na nĩ mĩthomu yathiĩte kũu, no nĩ ingĩ mahoya mambĩrĩra rĩrĩ ũhoro wa mazingira maitũ, ũhoro wa nyamũ citũ, ũhoro wa gĩthaka gĩgũikara atĩa gĩkĩ tondũ nĩ andũ aingĩ mũno makĩroreire moke magĩthũkie ona kĩrĩrĩ cinagwo aimlessly. Ndovu nĩ nyingĩ na ona ndege ici cikoragwo haha ndũngĩhota gũthũkia bũrũri wĩcirie nĩ igũikara gũkũ na nĩ tũramenya ũrĩa Aberdare ĩno atarii aingĩ mũno akorwo nĩ andũ a Kenya kana nĩ mokĩte kuma nja mokaga kuona bũrũri ĩno ĩhana ũguo. Kameme TV tabarĩra ya marĩa matũrigicĩirie ngĩkũhe ũhoro gĩtaũ njeta gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya na hatirĩ ũndũ ta nganja, riboti ya gĩtaũ wa Wanjikũ nĩyo gũtũithĩranĩria tabarĩra ya ndurumeni matũra-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra, tũcemanie wega ĩkĩhanda thaa 7.